sio? Twende sana. Sako Dr. Kadenge. Itana uoko Tuoga mia wega Iguo nyone mbere Maundo mathi Ne magothira Oendo utayo Oina ithuothe Wega mwathani Ngai wakwa werire Samueli Nduteagĩra andũ maũthĩ Tumeanza na gospel. Twende sana. Ikuherutha wagũkakũrĩwe igũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra wĩine nĩ wega mwathani Ngai wakwa werire Samueli Nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra. Etagwo Dr. Kadenge ndani ya Inoro TV Mugithi wa Friday night. Karibuni sana wewe uraikira thini wa Inoro TV. Aikora tuthikirire kugerera Inoro FM. Karibu sana view, sasa tuko huko. Karibu sana. Arata kuove arĩa twendaine hamwe na ciari akwa gĩthikũ hĩndĩ ngĩũka matiganĩrwo wendo ũkariũkio wĩna nĩ wega mwathani Ngai wakwa werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ matuko-inĩ mothe maguoya wakwa marĩa ngũtũũra thĩĩno matuko-inĩ mothe maguoya wakwa marĩa ngũtũũra thĩĩno Shamara. nĩ wega noti-inĩ ndĩcionaga cimanĩte kũrĩ we Wokera. nĩ wega noti-inĩ ndĩcionaga cimanĩte kũrĩ we nĩ gĩtũmi niĩ ndĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ ndĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Wokera. Ciao. Ciao. Ogo kanetwe. Rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga gĩthito-inĩre inyĩmbo iria wainagĩrĩra Ngai waku hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkũnie ĩkaĩ mũtoĩ Ngai witũ ĩkaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona ĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra Mondo etama Moinjilisti original na kuona sana. Mokona wa Esther na kuona sana. Samfundi na kuona sana. Gekarati na kuona sana. Mondo etama Demetaba ile Joy. How are you doing? Tumedelika teke sana. Mwane kiwito. Yanda sana. Watarusi wahande tuomberera ini ya mutumia wetarusi yeruze otino eitire etone muthurire
tiare kĩndũ Luseo kenete Tamutumia Luseo tio eitie Tone mũthuriwe maraya Amenya wendo Ole wale wangu Luseo tio eitie Tone mũthuriwe maraya Amenya wendo wake Ole wale wangu Yatakuwa Dr. Kathenge ndani ya nyumba sana. Karibu, karibu. Nainua Mogidi wa Florida Night Express. Na niko tiko kuonia ono wa gonga gonga. Leo ndio madharau Kuhura ngwakana na vyoja Kuruma gombere ya siana Eguara kare ya sokemu Eluseo sio eitire Eto ni muthuriwe maraya Amenya wendo wake Ome wale wangu Eluseo sio eitire Eto ni muthuriwe maraya Amenya wendo wake Ome wale wangu Kama wa maspika na kuona sana. DJ Kipawa ni Smiling King na kuona sana. Ikuwa Wamboshi na kuona sana. Makadams na kuona sana. Apande Keiro, how are you doing? Wangare wa mwalimu. Inge kama na makiri ya mune wambuga. Distributors za kuona sana. Ruben Gatiu, Triple M Moraya. Ndomi na kuona sana. Domi Saiki Junior. Yeah. Kene wanyonera moiretu Muthaka mwera mahoreri Moiretu tari negene Omitonga ya kiendaga Kaiwa ni ono gikomba Na neo eta gitambaya Anguo ya mandoa ndoa Kaira tosi arama Ye moiretu mwega Mono na mumando Mono na mwendi ageni Ine etoro agathukio kiongo Akona wega no athie Aria hone ongikorori Marakara reke maringire Ndugecirie wike uru Eni macicoko mucie Ndugecirie wike uru Macicoka Soka musie Twateire cia guthie buru Twareke Yatakuwa Dr. Kathenge. Imevieta vite nji ciothe Ndĩmũcaria na ndinamuona Ndambĩrĩria kwa mũgithi Ndakoro ciona hĩndĩ wathiĩ Ndanjĩkinyaga makĩma Ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ Ndĩnderoha ũndakinyĩte Maithori maitĩka Ye mũirĩtu mwega Mũno na mũmando Mũno na mwendi ageni Etoro agathukio kiongo Akona wega no athie Aria hothe ũngĩkorori Marakara reke maringĩre Ndũgecirie wĩke ũru Eni macicoko mũciĩ Ndũgecirie wĩke ũru Macicoko mũciĩ Modo wetagwa Shoe Designer na kuona sana. GF Collection na kuona sana. Hana, how are you doing? Modo wetagwa Sophie na kuona sana. Peter Wanyeri Computers Gaideria Dennis isa Nairobi. Abia gothiyo nyadasi. Thikĩrĩria Mũganĩre karũgano Wokera. Ĩgakore ndaciarĩirwo Iria-inĩ rĩa Naivasha Nĩkuo ndaciarĩirwo Iria-inĩ rĩa Naivasha Nake baba na maitũ Ũiye matega agaciũngũyũ Ayu Sami Asadanjini Ndĩmũthece kayũ kamwe kambaru Nĩ ũndũ wa mwendo wa Ndijoĩ wene Noma sana. Ũcinĩ kĩroko tene Rĩrĩa ruo rũtemaga Hĩndĩ ndonirwo nĩ mũrĩithi Wa mbũri na ng'ombe Nĩwe wanjĩtanĩire Kũrĩ wa mondi wa maitũ Nake akĩnjoya Akĩtwara thibitarĩ Rũine Ayu Sami Asadanjini
Kayo Emodete kayo Kayo. Kamwe kambaru Kayo. Endo akoya Kayo. Enjoy it Akwera gutaimete aguogerie kwagana ngwania. Bye. Karibu sana. Nego soko muthaiga Nego soko muthaiga Okuri atasiare Okay, muda fati kuwe kuri asiare Wedu asiare muthaiga. Ini kuwa Emo songo sa kuria murangate. Kuria tiri urakua nginya mura. Nego soko muthaiga Okuri atasiare Acha uanga. Ekore baba na maito Ego heo kirathimo Songo sa. Yenarikia kurathimo Ni baba na maito Majoke manyumagarie Ena vengena ayuka ui Ayu zabi Ui kayu Inde monese kayo Kamwe kambaru Nyondo akoya Nyondo akoya Nyondo akoya Joanna. Moiki vene Oh, sana. Rasi mtete. Kamera gando atiha giona que no quita. Inoro TV, thank you so much. Akona tukiria thini wa Inoro FM. Thank you na kutorora kuria mwavi sasa. Ya kura mia muno makina kuririkania kahinda gatari coho. Nigukorwo ngikuonia uhoro wa guthaka gonga unagonga unapata pesa. Ikaro hau. Kasta guthiaga nyingi uguo no ndikuonia guthaka gonga. Wendo nyondo tangetarĩrĩka Kĩndũ gĩa gwĩbangĩra. Mũbango wa Ngai iwe mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩgatĩra Ndigakũrĩa nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru Mogidiko Top, thank you so much. Adinamia no show ajira Mogidiko Top na kuona sana shuna kuona jawa haraka nega ndo mwana makeria. Irogo wanye rikombira, thank you sana kitua koine shiko Frederick Jao. Kwenda tena ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngenda ngwĩkĩre ũkene nĩ atĩ tũgũtũire wĩrirĩire ona kabandũre ndenaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru Ũrĩa ũrakena. Kwenda tena ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngenda ngwĩkĩre ũkene gĩkĩ kĩgũtũire wĩrirĩire ona kabandũre njaragia Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru No esere bukwa. Ende komoria thĩna witũ averithitanoga anyona ngorekainaina na nĩndamwonanga gwananda anyonaga ngorekainaina na nĩndamwonanga gwananda Wokera. Kwarĩ mũthenya wa juma ndaciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na ciari ĩni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi mami ngamwonanie na ciari Etagwo Dr. Gathenge. agwa mũthenya wa kiumia ina wajowe nĩakinyire waiga
igage kwenda ruracio ekanaku emwana enio igage kwenda ruracio mami ekanaku emwana ya mokue akirebe babere kugurirwe nene pala kaya ya kwao shama shot Gavega Vito Direke, Gavega Vito Direke, Gavega Vito Direke, Diga no timo atenda, oiga, diga imoire, Gavega Gakano Kani, Yedi oiga, diga imoire, Gavega Gakano Kani. Shot. Ego muera bena Vito. Ora totora que titi muageria mono na ke oi ede guato nevira ede muageria mono na ke oi ede guato nevira buena otiga gita eve na mojene watu area arepo eve na mojene watu arepo asio baba Mata hogagera kera iko Oye na konde kagusia na neko Diego koma Edo na konde kagusia na neko Diego koma Golia Do na konde kagusia na neko Diego koma hapo sasa wacha uone mambo ndio tumeanza sasa woi kako iguate woi Wanda mbio sana turanyitirwa na goko muthaiga Ere angorota Tota nawe Arere ango inanga koinera Diego sera Ogandie nawe Johnny Mwendo na wandiga Ere angorota Tota nawe Arere ango inanga koinera Diego sera Ogandie nawe Johnny Mwendo na wandiga no Hendene goka Anio querida Oga kirogo Oite maidho Ukangena Nando nyone Hendene goka Anio querida Ukangena Nando nyone Fundi wasu nakuona sana unakuona mwone chagua shu Dalimika sana Saima moigai Maundo maku Higanya mole Ona doaitora ne moyo guo Ire na oru Ego diewito Joni Mwendo atigorono Edene goka Nani ukerira Oga kiroguo Oite maidhori Okanjena Ando nyone Edene goka Nani ukerira Ukagena na ndonyone Wokerai Osogo sama keneta monokona mwanao TV Mwana oyo wito Nengo die na Shama Kitia tombo Heve na joy Anake Bokeria ngoko Na matumbe mayo Bokeria ngoko Na matumbe mayo Daka Mokiuga ya ihoni Bokeria ngoko Na matumbe mayo Majini Odiete gutwara joy Oma sana Okaigueta wita Mwana oyo Bokeria ngoko Na ngarario Ate okiria ngoko Na matumbe mayo Nakageko Morora iguru no Edene goka Wokerai Nani ukerira Oga kirogo Oite maidhori Ukajega Na donyone Edene goka Nani ukerira Ukajega Agua Onde vai estar o água e toque essa aqui, eu Wiki Ekuma move Mwendo anidarega Kwalia nonge Nerea torina Fortune Ona koro Yoandera siani Nidarega Enandi Quando a senhoria E onyera
Ero ni kazini yangu Nane yoyo Matoro Etondo ira Aruto igotine Emana techa nangaga nyodoa Shama Ine diwa tire Kerimo kia wendo Nando yanyu Makine tioni Alia wega Etondo uria Etwasemania nake Mewa kata Noyonewa mama Ateliye mewa toto Noyonewa guka Ateli mewa joy Uko kare kogai Ono aga shot Oh, sio Nene aturopia Onene amiye Nane aturopia Omwero reine Odone awendete Nyage gotiga Ne adira Check it. Hiya, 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 hiya. Yeah. Oh no, we talk a sagi, you know, stavi, we talk a sagi. Monia baba. Get up. Ora, get. Otiga okiuga Orio mwendete Takigwa kia muliro Kai nyage gotiga Yeni kiotoega Kama moto agake Na pesa cia kunondaga thake nawe Niathi, aturo mwirore iyo tidio gitwenderia guoya. Oh, tio Nene atiropia Ae mwendo wa goita maithori nekerere Nane oe Ore ndona ria thina Mwendo na ndona tio Mtaka thenge. Thina waku na wakona ciana Mwendo rengenga thukumi Kabija Tikondo konene Ere goku Afrika. Ukiorio Abija eko ginya ndũngĩtoriona eko Abija. South Africa Tanzania nene. Yeah. Eni tondo ni ndathie mwendo areke ngutare huthu ni oi Imenyerera ndokana tuoritwo mwendo agicai Ungiaga cumbi no mũrĩkari cumbi mũtire Moyo kwete tondo. Abija Tikondo konene ĩrĩ gũkũ Afrika. Shot. Leonardo Danoka. Oh, ni sentimere. Yeah. Tondo ni ndathie mwendo areke ngutare huthu ni oiu Imenyerera ndokana tuoritwo mwendo ni andũ agicai Ungiaga cumbi no mũrĩkari cumbi mũtire maigua kuo Abija, tikondo konene ria gũkũ Afrika. No ririkana nĩ tũrarembesha maica maku mũtũrĩre waku ũgakorwo ũgĩthakara mũno makĩria thĩinĩ wa paybill namba ya 5241 rembesha maisha ndĩrakũnengeria ngiri 50 tũtanarĩkia thabarĩ ĩno thiĩ gwa paybill namba wĩkĩra 5241 akaunti mwandĩke rĩtwa Inoro mbeca wĩkĩre nĩ igana rĩmwe tu peke yake na ngiri 50 rũciũ kĩroko ngũingĩrie thĩinĩ wa tigiti wa milioni 2 5241 Wakadimbanye kweli ngoza ngane tabia zako Wakadimbanye kweli ngoza ngane tabia zako Onakotweka we mwana kewe akili ndogo Onakotweka we mwana kewe akili ndogo Uwelewa kuni ukenga na we mondo wa bata Uwelewa kuni ukenga na we mondo wa bata Ine malondo makura we mekeve kani Ine malondo makura we mekeve kani Ine ona wendia Wakadimba we mana Niona wendia Wakadimba we mana Nadina kouma Wakadimba kumbavu Nadina kouma Wakadimba kumbavu Wapi kule kiboss, wapi kule Edi nakuona sana baba Njao nakuona sana Mwanitako Dr. Kamau Garanite nakuona sana Ruben Gatiu Mika Njogu nakuona sana Sabina Kajeri Wakadimba netao Kanda nikukonza mazonga
masomo. Wakati mbane chao kana niko kosa masomo. Aiwe ndathia thukuru. Naingia twakoma ni wamiyoloza. Aiwe. Naingia twakoma ni wamiyoloza. Vivo ni kwa wasomie sekondari nene. Vivo ni kwa wasomie sekondari nene. Akili ya kukombe nukukane konyoba. Ari? Akili ya kukombe nukukane konyoba. Aki. Ndiona wembia, wakadimba we mana. Ndiona wembia, wakadimba we mana. Nadina kouma, wakadimba kumbaru. Nadina kouma, wakadimba kumbaru. Ema hiyo. Aki yao. Wapi kula kibosi? Aiwe. Ivi majuzi na tabieli wotingaze. Ivi majuzi na tabieli wotingaze. Wayo motare paipula nine zamba ya mwako. Wayo motare paipula nine zamba ya mwako. Mukazia kana neti na ukaikia motori. Mukazia kana neti na ukaikia motori. Ukatweka ndeka kanya na uza mololongo. Ukatweka ndeka kanya na uza mololongo. Ndiona wembia, wakadimba we mana. Ndiona wembia, wakadimba we mana. Agwa. Nadina kouma, wakadimba kumba. Nadina kouma, wakadimba kumba. Agwa. Toyota, Awanda, Ela, Saimbokai, Siname, Sana, Ikokeni, Iwamalia, Singirei, Apo, Joe, Wawa, Ai, Magani kwa buo, Ole mazako tulabana masile siyakoa. Wawa. Sokere woini na maina wa ogwa. Manyitete girathi ogwa. Wapi kule nduko? Wapi kule? Ogwa. Mutuko. Ole papel na mzono kwa soda. Ni wale tu. Naome sana. Ya mateza kwa. Katibu imwana. Ukiya moko. Wambeni niko sawa lakini. Uiga imwana. Soka madansio. Maima. Wanya maima. Tunawe. Huko kare kwa mwathani ni kwa Inoro TV. Aikona tunataka kwa review sasa, karibu sana. Aikona watu tikirina wa Inoro FM. God bless you sana. One mogithi wa Friday Night Express. Igwe. Etako katenge. Emili Chamtumba la kwa nimboga yo iyo munde mama yo. Emili Chamtumba la kwa nimboga yo iyo munde mama yo. Iyo munde dali. Iyo munde sitie. Iyo munde dali. Iyo munde sitie. Tako katenge. Rika na turarembesha maisha maku thini wa bill number ya 525241 kinambere na gutuma igana kuri account name retu wa Inoro na rucio kiroko andu makanegera milioni igana. Kweli Chamtumba kweli mendia gatatu gatuye. Kweli Chamtumba kweli mendia gatatu gatuye. Emili Chamtumba la kwa nimboga yo iyo munde mama e. Emili Chamtumba la kwa nimboga yo iyo munde mama e. Emune chamge, emune zitie, emune dali, emune zitie. Wokere wetagwo mwago wa mogithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Wokere Laeli, ilipanga, laeli we, ilipanga, ore mate, indinyo, ore mate, ohenia vio. indinyo, Wokere laeli we, ilipanga, ore mate,
wenyu sana makadam za kuona sana kimama PK na kuona sana muda wetagwo kama mama speaker sana ligatharu tadi king baba njao masha wangu ito we mwega Kirongo. Ile kompyuta. Chango. Jonato. Wena menyo. Joy. Wena menyo. Ewa mboni. Wena menyo. Tony Vito. Mokoro Wena menyo. nyoksi Yoks. Wena menyo. na menyo Timbo. Ay. Wena menyo. Mark George Wena menyo. Nondiga vege. Emiliona ke. Umia Nondiga vege. Mate Emiliona ke. Acelere gai Danson wa opti na kuona sana Tejo na kuona sana Modo wetagwa fundi na kuona sana Shu na kuona sana Nemo gidi wa Inoro TV Benzo gaite kama unatoni wade ka DJ Kipawa Martin, how are you doing? Maina Kendrick wata gema Ekabira wakinya na ivasa Sorry vya kegosi Amudhuri ulia wa muthegi wetagwo Kiti Shamara Emwanjĩkire wega mũno nĩkũhe kĩama Nĩkĩo njaragia mene ici njũĩ ndĩkithĩire Nĩndakonya ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo Ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamũrete Honorable Fortune wa wero we mwega Maka na kuona sana Wanjiro wacega mami wa kaunti Mũrang'a Muranga Kĩna njũĩ gaitũ Ngegweto bebebebebebe Ene Sabe ndĩweri na njũĩ witũ mũmerekia wa Inoro Hapo sana Mũthuri tate ngũragwo gwĩtwo Mark Jones Nĩmwanjĩkire wega mũno nĩkũhe rĩtwa Ĩrĩ nĩakwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩaka O icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina Yetagwo Dr. Gathenge All the way kuma kure mwana wa Murang'a County Thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV Inoro FM Na view sasa Ũcio nĩguo mwago rĩu Ona we maitũ waciarire mwarĩ wa thenge Akĩnyũkithio wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ Na mũtumia wakwa nĩkũnjarĩra twana Waivon Akũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ Ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina Asante. Wokera Maitũ waciarire mwarĩ wa thenge Ũkĩnyũkithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ Na mũtumia wakwa nĩkũnjarĩra twana Akũnduga wega tũthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ Ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa 1 2 3 kamata shwa wewe Rũciothe wacokeria ngatho na ndũwona ndũngĩnjokeria ngatho kwa rĩirama Rĩu ĩno nĩyo wanjia Wakĩnduka Njo he ndenjite ciganio nginya agĩtharia rĩtwa rĩake akĩonania hĩtia rĩtwa akĩandĩka rĩakwa Rĩtwa kĩara mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro TV na hihi kamina tũrĩkĩtie no twende gũkũmenya mũno makĩria Gathenge no nĩ gũthondeka ũthondekanaga thibitarĩ wĩku kana kĩ Gathenge nĩ mũndũ o toguo wĩ mũndũ no ndikĩrĩ mũndũ ũrogeria kwagana we ndĩgũikia njata kũraya ndingĩaga ũrogeria rĩu na ndĩ mũhonoku nĩguo ngwenda kuga thengio mũno hatirĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gathenge kũrĩa mwena wa social media kũrĩa guothe mũndũ angĩbatara gũkuona rĩ angĩkuona kũ ũngĩbatara mĩtambo-inĩ ya Facebook ũgũkora Dr. Eddie Gathenge TikTok Dr. Eddie Gathenge Instagram ni Dr._Eddie Gathenge nĩ underscore nĩ ĩrĩkũ nĩ karĩa kaharia we na nĩ hyphen kara baya nĩ ti hyphen hena andũ erĩ atatũ ũngĩenda kũgeithia kamera niĩ nĩ kũgeithia macambĩki mothe nĩ roreria Inoro na
athikiriria Inoro ala me views sasa ndamageithia othe na ngeithia nyina wa twana na maito wa boy na my brother na my sisters. Thengio muno makiria. Wa mbere kamire turikitie ni gwenda kwira muroreri wa TV ati no nginya muroreri wa Inoro TV no ria tuthikiriria thiini wa Inoro FM na we uraturora thiini wa views sasa ati no nginya tuthina kure mwena uri ungi thutha wa kahinda gatari coho nigetha nguthomithie horo igie gonga gonga. No before then abothi thiini wa www.gongagonga.com nigetha ngukore ku ngiuka ni kuingira ngukore ku Mark George heno ndukwenda kwira mundu gwitwa Dakotaga Threnger. Do you want to tell him something, anything? Doctor. Kohana atia. Ni ndi mwega. Ndakena muno. He mundu njirire ndore ndari gondu ucio ranjarithia. Wiku. Nani ananiongeresha? Ni unataka kuangalia kama. Oh, ni Mark George. Wewe utamsafiri. Ikoya muno. Yende sawa hii. Tokere athikiriria na erori kuria magikuona ng'enda-ini. Ni twari oguo na gacati kau ni kero gikoi. Wati ati ni very new. Na gumuthenya wa rucio rucio Saturday. Lazima nende to thika kila gwitagwo Raiboni. Okay. Ati jo Mark George renda guthondeka ndekuiguite hau. Ikuiguite hau. Ati mtamwarĩria tũrĩ na. Thank you. Nĩ kiuria kiu. Ũngĩenda kũnyona njĩtagwo Dr. Eddie Gathenge mĩtambo-inĩ yothe Facebook, Instagram, kũguo the TikTok na kũrĩa YouTube. Yes. Nice. Mark George hena andũ erĩ atatũ makwĩrĩte mĩtambo-inĩ na ihenya. Ndona mundu witagwo Henry wa Wĩrũ thengio muno na mundu witagwo Lincoln Kimwaki ni ndakwena we mwana wa Uthiru na Wangari wa mwari wa Kimatia ni ndakuona Wachira wa Bismart ni ndakuona oringi Wakarangathani agukite ona kirita ria keri na mundu witagwo Jane Waguo mwana wa Thika Road. Asante sana. Thengio muno makiria. We urathi thiini wa kũrĩa mwena wa Rembesha ni turarembesha maica maku rucio kiroko ni gakorwo kinengererio milioni 2 na muthenya wa umuthi ona eno thake Rembesha wone thiini wa paybill number. Mami ni wake igua. Mami amu agathete. Uria wahena Joy ahenania ni sawa. Wona wathaka na wihotanire rucio kiroko ni ukagira thiini wa draw ya 2 million no muthenya wa umuthi ni ukorwo kinengererio 50,000 paybill number 525241 account name wandike ritwa Inoro besha wikire ni igana no tume maita maingi turia kwoteka nigetha ngutware mwena wa gonga gonga. DJ Mark George uka tucindane kuina na Gathenge haha uka kama Mark George tuthakire wewe ugaga atini anga kuina ngaki cia Transida Mark George tuina tuina Foroli wana memoyo foroli wana memoyo foroli yeti foroli otare inegene foroli wana memoyo yeti foroli otare fuliza foroli wana memoyo yeti karaga joderi ya dombe Wanjero enaliri moige ekaria tomo mabe sodereia eni makimave no tani moige de diaga dereine waro oyaga dereine waro eni kakena dereine waro eni etadone motongoria ama eni jesonora tomo nakenia eni nagekana Akira ide neta sokiaga edine koguore ya jera madedia deine waro enara deine waro edie kakara deine waro edie kadone shaki o de godeina edie keine na mogamaki Oria onyeda no eno etudere osaga toina ibone o nego dinaga aiga einera mogamaki Oria onyeda no eno etudere osaga
Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga Ngai, tondũ wa kwĩhoka Ngai thĩinĩ wake. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa ũtu rĩu nĩ moige, ahũri arĩa marutĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgai, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Mwanake ngũkwĩra atĩ ĩno nĩ wendo, ũtũmaga mũndũ emũgwĩcirie, ũtũmaga mũndũ akĩmarathio ni, egĩte muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, no nĩ ũrĩa ararĩra aigua mũte tondũ arĩ na mwana, gĩtiga kũmũte mũingĩ mũikaranie, ahota kwĩrehere mũthaka mũciĩ. Maita twendi wanu wangu Yegezoraga maua Endo liu Yeni tudori moga maita Maita endo wangu ike moga Yeni wangu ike mwedane Yeni no menge kwĩhĩta tondũ mwĩhĩtwo mũnene ũrĩ nyoni nĩ wangu ikeno ciakwa endo nĩ ũri nĩ thutha mũkagĩa maita maita endo wangu ni wangu ikendane no menye nĩguo wangu ũtikwĩhĩta tondũ mwĩhĩtwo mũnene ũrĩ nyoni ni wangu ikendane Muthikuna mwaganu Ngai atũturecira iga kwĩbiebu etoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ gwaku hinge nĩririkanaga amũtirie wega mbere ũtigũkĩte ũndũ maremũ nĩ cia gwaku tigana mĩciĩ ĩno ta maraya nĩ mũtutia akwa na mwĩrĩ tũngĩteithagia waciarire kana akunjũĩ maingĩ ona ciana iria ciarĩte matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthiku na mwaganu Ngai atũturecira iga kwĩbiebu etoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ingĩririkana ũtigũkĩte ũndũ maremũ nĩ cia gwaku tigana mĩciĩ
teithagia waciarire kana akunjoe mahiga na ciana iria ciarĩte matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira igakwĩmirĩru tũraraga matu-inĩ akorwo nĩ kwanyua kĩndũrite mũno akorwo nĩ gwakũrire kana tonye ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete andũ wenda cio akũgũthimagĩra andũ ao ndaga rĩrĩa wenda irĩrĩa niĩ ndenda onokorwo no mbĩtĩĩnĩ wangeririe ndũci ndaga rĩrĩa wenda otirĩrĩa niĩ ndenda onokorwo no mbĩtĩĩnĩ wangeririe ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ũkona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ũkona nja ũrĩa ũkwendete ona nĩ ũrimũ mũru wendahota kwendete wagagekorwo nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ iroiga camatĩrio ahĩnda nĩ ũndũ wake hĩndĩ ĩyo yararĩa ingĩenda no nyendete iroiga camatĩrio ahĩnda nĩ ũndũ wake hĩndĩ ĩyo yararĩa ingĩenda no nyendete ũrĩa nyendete anyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja
kubanga budget igana gerone nekore wale ragate ndare jato sikiemu apirato ai agaranga nini agekora akimataria na magoro tukeo dewe na vina aka iro gedoi ireria kumoya regotana kwire na wikarage gwate kwambere negociara oya na ne waciariro wakere kwerera tondu ndugegetura thi na igakana takiri tondu kihaicaroke no kinyoka gerera ino ndithi Adrian, Adrian is my son. So akisema Adrian. My son is called Adrian. Yeah. Oh. Gonga. Tutige kagirega. Tupate wewe kaya sawa. Kile ni kitu kora nini? Nimesikia ukio Juno, we. Last time kwanza kwa wewe kelele ilifanya tu hivyo. Wacha ikae hapo. Piga story. Wacha ikae hapo. Yes. Wita what? Karoli? Niĩ njĩtagwo Karoli wa Njeri. Oh. Yes. Karoli wa Njeri. Oh yes. Kwanyu nĩkũ Karoli? Niĩ ndĩ mũndũ umĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua handũ hega gwĩtwo Orkarao. We wa Nyandarua koma waru. Kawauga. Kono mawaru makijoji. You ready? I'm ready. Twende sana. Korake ina. Ona ni murasta wenawe. That is the last thing. Rasta man buo never tingikika nene never. Shomora. Nini shomora. Nairobi no kaere agoki. Dokuma wandiga tena mwaka. Teneire maro akinya kona. Muratare uginyite ukigi. Majelire nywaroro norero. Ugitiga wandikia gitulenge. Reudoire tandutura kabaine mwendwa. Teneire oria mwene koira. Oma sana. Yeah. Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra nyaka wa mũciariti wa mwana Nairobi ũmenye ti gĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ ikuire na nina kiumia itonete marũa ona kana ngakuona we na maitho nĩkũmenya atĩ nĩ wahikire mwendwa gũtirĩ ũndũ kuga no Ngai woma. Ane andũ anyu magwĩtĩre wĩra gĩrĩ nawe tũgĩthura ũboni gĩtĩ ũrĩa wathũkĩte wega pointi ciaku ciarĩ cia kabanga na nĩ mwendwa andũ aitũ magĩrĩ indo gĩraginyo nĩ ngita cia nde na ndĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa igakũndũria that mbogo ya ndwiki Mujandali twarĩkanĩire tũkiuga ngoka njuma iguanĩre wendo ũyũ witũ tũwĩkĩre mũkonde wandalĩ itaingĩte araire ndorete igũrũ ĩtaramĩitĩrĩra Mujandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika
zungusha. Gere dale tiru munye takawa nanudu tirone ga ochubu chandalina kigibegi teiteke wadali taingete araidendore taigoro etara meserera ochubu chandali tukete wakundara ireta maito aika Walkera. Talai gere dale tiru munye takawa nanudu tirone ochubu chandalina kigibegi teiteke wadali taingete araidendore taigoro etara meserera ochubu chandali tukete wakundara ireta maito aika Walkera. Essa boca lori wa Jerry. Dico tato colire twetereiro Evana ikangazia ke maiki othini Ozoka nerelio amweta migwate Twetereire poli shekwete watho Gwatũkĩũria manyina gũkũ twĩgu Shona. Ĩraga gigi tũgũikio thĩiniĩ Mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ Ngĩondoka ndĩonere ndikanerwo Ndoka ndoka mũrathani ũyũ Ndarindire mwago Kamaru ningĩire Ũgĩũka kĩrabu kugaga ndicoka Kumwate menyo leo weka na idwe Kama wa maspika na kuona sana Moda wetago Mago na kuona sana Mago, how are you doing? Yvonne Jenny wachiko wa Sun City na kuona sana Fortune na kuona sana Kekara tendra kona Doita moine Kamusiederwo mwathi karo maido Uria tatu nawe wana na teulia Walkera. Iria seri manyuire njogi kirabu Nikiondoka ndionere ndikanerwo Ndoka mũrathanini ũyũ Ritire mwago Kamaru ningĩire Ũgĩũka kĩrabu kugaga ndicoka Yaku mwande menyo rĩo gwĩka na ithuĩ Makana mzina kuona sana Moda wetago Joshua na kuona sana Bundia wa Ubaneganga Moda makiri gaidia your mom sana Timu yote ya Lion family na waona sana how are you doing? Mbũriere the mwendo gũkiuga atĩa Ũyũ nĩwe thoguo kana nĩwe nyũkwa Masharia. Tinya kwire gũkaganĩria njĩra Ngĩondoka ndĩonere ndikanerwo Ndoka mũrathanini ũyũ Karithire mwago Kamaru nĩigire Ũgĩũka kĩrabu kugaga ndicoka Yaku mwande menyo rĩo gwĩka na ithuĩ Na thĩinĩ wa Rembesha Maisha nĩ ngũkũrĩte nĩ tũkũnengereria mũhotani mbeca nyingĩ mũno makĩria arĩ na mũndũ ũretwo Regina. Congratulations. Namba yaku ĩrigĩtie na 72. God bless you son and congratulations mũndũ ũgwĩtwo Regina, mũhotani wa Rembesha Maisha. Mandarumoera no kĩringa thenge Ndukaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ Ona ngoro ĩtaninĩte mũndũ ũgathiĩ Mombasa Rugia mwaka nonge. Wanjirire wathiĩ kuona aciari Matwarĩre thigũkũ ya mwaka Na tũkĩgũra mĩgate na cukari Ona tũkĩmenya gũcenjia ruti
nĩ tũingĩ twa kũnderoro tũrũmonyire mũtitũ wa ndĩ warĩ thutha nĩrĩ buti wendo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Igakwĩrĩrithia maithori moramu gũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake mũmatha kana wetheni ngaingĩ yakuenagia tũnyoni-inĩ tũingĩ twa kũnderoro tũrũmonyire mũtitũ wa ndĩgi warĩ thutha nĩrĩ buti wendo na mwarĩ atatũ hamwe nĩekwĩraga nĩ mũrata waku karĩ gathe kĩongo igandũmu ũkanjĩraga no itherũ mũrĩ ambaka itherũ na mbĩa yakwa gĩũke ndũgĩũke wone marũa mbica iria mwana hũrwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Etagwo Karori wa Njeri. Sikia tu wetagwo mũgithi wa Inoro TV Inoro FM no gaturũra thĩinĩ wa views ona hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Naivasha wĩraga atĩ no mũhikanie ũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya agĩkiranie ndakũrĩ ũkiuga rĩ rũmande gĩũke ndũgĩũke wone marũa mbica iria mwana hũrwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Nĩũrĩmo nene etagwo Karori wa Njeri nĩ mwago wa mũgithi DJ Hush and Pokin salimika baba na hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Mombatha oramenire nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono tũgakanyĩrĩ kĩinagio no mwene gĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe Simon gĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe tũgĩũke ndũgĩũke wone marũa mbica iria mwana hũrwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba gĩgũkĩra mbete atuĩke waku. etagwo Karori wa Njeri ndani ya mũgithi Macharia wa Pema Rise geithia Wanjikũ wa Sun City sana Patrice Mbesa nakuona sana Makadam nakuona sana Shiko Frederick nakuona sana wanyuliunanĩire nawe nĩ mũru andũ kamuka wainũkĩtie chipsi na mbali ndio sana yoka kũrĩ okĩnjĩra kuna atĩ nĩ watĩra igitĩta wanyuli ĩnĩ waikia nja gũkuraga ndigitĩta wanyuli ĩrĩtirie ũrĩa mbere hĩndĩ ĩngĩ ũranjĩkĩrie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wanyuli watĩre ũthaka waku cira ũnyarira kĩarume okera shamara igitĩta ngĩkuo kiuma wĩra-inĩ tũkĩendana ngĩnjĩra nyendĩtwo ciakwa ti nĩgetha tũikaranie na ngũrehere mbia ngĩkorwo kũna nĩ kwendete igitĩta wanyuli ĩnĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wanyuli ĩrĩtirie ũrĩa mbere hĩndĩ ĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ igitĩta wanyuli wambire ũthaka waku cira ũnyarira kĩarume
Walking on. Oyo newe mukui wa mbere kwi 1 2 3 kamata we tacokera gifungo kiu taina gifungo kiu kuhura na rĩu ũranjĩra nyume atĩ ithe wa twana nĩ aroka na wanjĩrire nĩ athire ningĩ kaya arariũkire gũthiĩ nĩ gũkua atĩ ũranjĩrire nĩ akuire kaya riũka rĩa mũico tũthi tũgĩthiĩte na rĩu ũranjĩra atĩ ithe wa twana rĩu nĩ acoka na wanjĩrire nĩ akuire ningĩ kaya arariũkire ũyũ nĩwe mũkui mũthuri kũigua atĩ nĩ ariũkĩte twende igithĩta wanyuri nĩ waikianja gũkĩũraga igithĩta wanyuri eretirio rĩa mbere na ĩndĩkĩũra njikirie njata kenda ciũtukũ igithĩta wanyuri wambire ũthaka wa tũcira onyarira kĩarũme noma sana etagwo Karori wa Jeru magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa oraga igima kanua werĩire magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa oraga igima kanua werĩire aciari aku monire wega manyite itemi wĩra wa ngoma makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete cio witũ twagire nawe imwe wĩathi maithe mũmũciari ũkĩgarũra marĩtwa make ndĩmithika igũ endandikamu ũkĩgarũra marĩtwa make ndĩmithika igũ noe John Komu shama yana sana nyongie kagimarale agĩkorwo ithĩra ngũtũra kũrĩragĩra ũtakana karũkenge ĩno getio nĩ kũrĩithia ĩno yarwanio ũmũthĩ nĩ gatana rũciũ nwekenda mũnyoĩ maũndũ menduĩrĩro niĩ Karori gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra niĩ Karori gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra ahũragwo we bwana pigana wagũthwo karigana nene ahũthagĩra mwena ũrĩkũ wa mũtwe mwena ũrĩa mũru eraga nĩndagĩa na ithaga mũciĩ nonokĩhenia andũ atĩ ndicomora eraga nĩndagĩa na ithaga mũciĩ nonokĩhenia andũ atĩ ndigiri nĩ ng'ombe imenyekaga na mwanĩ ũrĩ nawe nyonaga ũgĩthekia arũme na arũme merwamba tondũ marĩaga njĩthĩ wamũira mwaki ũgwakĩra niĩ Karori gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra niĩ Karori gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra etagwo Karori wa Njeri ũyũ nĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM Inoro TV na View sasa mũgithi wa Friday Night Express dereva waku agetwo Joy wa Macere kũrĩ na DJ Mark Jones
Teire kelima otigete nyama cia kae oconorithi-ndũra wana nyinia cia kunyikita rikinya mugena niogo-ini eraga ndakarwara agwita kionoria iye karori gutiri undu itari ndona urongurana kiruirira waithira iye karori gutiri undu itari ndona urongurana kiruirira waithira ndingiroerera mundu waigua ni uguthii uthie njuke nduirire mundu ndirekora Joshua wa Masharia, salimika sana Jora Muboro, the cowboy. Ni mwendo atenga kwandikire tumarua onini wa mbere ni githia Gini nange kanonge kwira ni kwenda ano menyereire wendo ria witu ni mwendo atenga kwandikire tumarua onini wa mbere ni githia Gini nange kanonge kwira ni kwenda ano menyereire wendo ria witu yutumaga ganere ngoro-ini baby yutumaga tiganire ni utangimenya yutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini tworagia muthenya ugakiari twikarania yetagwo Karori wa Jen Munyendi wanarumo ni undu wakwa Nenjoi wananyururio ni undu wakwa Okiria ngukwira ni wathi ugwatiriirie baby Nino gutire kiega kiumaga ega Yutumaga tiganire ngoro-ini baby Yutumaga tiganire ni utangimenya Yutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini tworagia muthenya ugakiari twikarania Waithaka Wambira nakuona sana. Hi Joy Moses Michi nakuona sana. Hi Moses Gaithania mwana wa Gaisha Njiro sana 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 mwesh Mwekumisaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumaga rĩo nginya kwanyu ona kĩngo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra rĩmwe oko nĩarĩnjĩra Mwekumisaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumaga rĩo nginya kwanyu ona kĩngo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra rĩmwe oko nĩarĩnjĩra yutumaga tiganire ngoro-ini baby yutumaga tiganire ni utangimenya yutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini tworagia muthenya ugakiarite PK wa Msona kuona sana. Jega wa Kenya Power salimika sana na kuona Baita AKA madhabuni na kuona sana. Kaka Mandoti how are you doing? Murotako Anko Kin salimika sana. Baba Jega wa Nyinambo kuona na kuona mwana makiria Betty Geta hina kuona sana. Beatrice wako icharo dani kwaro aja era sho shomora shomora nene twasomora twikiragia riko baba we twasomora twikiragia riko shomora fio somora tuzoka twikiragia riko twende sana. Etagwo Karori wa Jen Onyete uru ukimenyaga Yona mwenjani no akenjo Yole rwara juwe kunga ina ngungue Igakona tabi igainie Onyete uru ukimenyaga Yona mwenjani no akenjo Yole rwara juwe kunga ina ngungue Igakona tabi igainie kungu maitu Tukundane na turumane ikirinyaga Wedani ukirete gutonga Kongo maitu Tukundane na turumane ikirinyaga Wedani ukirete gutonga Agua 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 Nungi nyuna magosha Ewa nyingateire kaire tu joy Aya Aya Araceirie na
kaguraria Wetambio kire. ũkĩnjĩra. We waraceirie wetambio we. Aca nĩ kĩrĩa ndĩrenda ndehe wakiri. Etha mũndũ ũngĩ tiga niĩ tũrĩage ngita. Tanda. Nĩ wanyingatĩire kairĩtu naracĩirie na kanguraria ũkĩnjĩra nĩ kamwĩthaga ĩna nĩ arogi nĩkĩo ndatũra itarĩ mũndũ kũngũ maitũ tũkundane na tũrũmane Kirinyaga wenda nĩũkĩrĩte gũtonga kũngũ maitũ tũkundane na tũrũmane Kirinyaga wenda nĩũkĩrĩte gũtonga. Nyoni rĩa njege tũrokere imera nĩigĩrĩ gĩkũyũ kũrĩkia njaĩ na kĩa mwere nyoni nĩigĩrĩ gagithathaya gagithai nyoni rĩa njege tũrokere kũngũ maitũ tũkundane na tũrũmane Kirinyaga wenda nĩũkĩrĩte gũtonga kũngũ maitũ tũkundane na tũrũmane Kirinyaga wenda nĩũkĩrĩte. Shama shama negũthĩgĩrĩria Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto thĩgĩrĩria kana ndige Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto. Nderũtara igũrũ Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto getha ngũingĩaria nayo na ndirĩ itakĩaria nayo one rĩa ĩgathũkũ ta ngũkũ. Nderũtara igũrũ Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto getha ngũingĩaria nayo na ndirĩ itakĩaria nayo one rĩa ĩgathũkũ ta ndayũria kĩgũtha Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto nacio nyongi no kĩrĩro Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto. Haya, usitagwo Karori wa Jerry Mũgithi-inĩ wa Inoro TV. Aiko nĩ watũrorera gwaku nyũmba, aiko nĩ watũthikĩrĩria kũgerera radio na Inoro FM, aiko nĩ watũrorera kũgerera View sasa. Na nĩngwĩrire mũhotani wa Rembesha uma Regina, si ndio? Dakika za mwisho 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 mwisho. Dakika za mwisho. Umethekũra ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Umethekũra ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Hebi msanii ina nĩ maingĩ wanacemania namo ũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia wanaga gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba ona nginya gĩa kũnyua no Ngai agatũteithia. Umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ngai no mwĩhoke arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ. Kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku ta gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga tuona tariganĩirwo iwe materere we no aroka tiga tuona tariganĩirwo iwe materere we no aroka.
Okay. Modo na nekyo ageserero dagitira muthenya wa kinyoke gwaku Jehova dagitira na dagicoka muthenya wa kinyoke gwaku Jehova dagitira na dagicoka kirathimo kirigite enyaku agekinengera mundu gitiga kuona tariganirwo iwe muterere no aroka tiga kuona tariganirwo iwe muterere no aroka. 1, 2, 3, shamana. Shwa. Wewe murasta bua. Eka ua. Wagwan. Astaman never die. What do you say? Salakta kaboom. Fidigaram salakta. Onarege no goini dakarege wigwe. Eone. Dakarege wigwe ne jina karege. Ogasoka weke ua geina. Oga. Eone. It's never too late for a man to rise to it. Was a time that he wakes up is a time that he should rest. Never too late for a man to rise to it. Was a time that he wakes up is a time. Oh, don't let me cheat on my girlfriend. Was as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Well Lord, if you can stop me from cheating. Asa darario daisi. Karuri kwani niko by the way. Niĩ ndĩ mũndũ wa Nyandarua harĩa Kaimbaga or Karau. Karau, yeah? Yes. Harĩ na andũ arĩ atatũ ngĩamba kũgeithia kamũira ngũrĩte kiu kĩaria kĩu. Oh yes, obviously wa mbere nĩ gũgĩcokia ka. Obviously, okay. That is amazing. Noma sana. Okay, fine. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom Nyandarua na andũ othe a mwena wa Nyandarua or Karau haswa harĩa Kaimbaga, andũ a mwena wa Gĩkũyũ, andũ a Gĩkũyũ Thogoto na mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM 98.9. Ndakĩhĩkena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha mahinda maya na ndikĩrĩ na maingĩ joy no kũgeithia mũthikĩrĩria na mafan harĩa hothe makĩrĩ na ngagĩkĩ appreciate nĩ gũkũ meet tonight. Kũrĩa mwena wa social media wĩtagwo atĩ na ihenya? Social media Facebook nĩ Karuri wa Njeri page. Karuri wa Njeri page. Thank you. YouTube nĩ Karuri wa Njeri no ũgĩ whatever Samsung no you are cia wa Samsung ando ma Samsung tawa go subscribe go subscribe bro uga subscription subscription uga go subscribe leo Romia gita tigana no horo ucio mwena ucio makjojo kwenda kwira Karuri ati sana rĩkĩrĩte reke ngwire andũ gũkũ marauga Karuri moto sana congratulations muno andũ nĩ makenete muno matongoretio nĩ Joe wa Emirates, Milka wa Emirates, Airway Bridge, Bashari wa Emirates na Kaze wa Emirates. Wow. Na by the way, product ito tuna Karwipo. Thank you. Yeah, huyo. Yeah, product yetu. Yeah, okay. Yeni, congratulations. Thank you. Yes. All right, gũkũ mwena nona mwena ũyũ ũyũ wĩ hathutha kura ũthakĩra keyboard etagwo Tony wa keyboard. Wow. Tony, how are you, sir? That was amazing. Yeah. By the way, kwani unaongea kizungu? Ule etagwo Ken wa Mareve? Ken, ndakugeithia. That was amazing. Timo wa Esther. Timo wa Esther. Timo wa Esther kumura that was K. Timo wa Esther no ndimwirire atiriri. Tuonane thutha wa hema Timo. Haya, na mwana wa kamera tuma na mundu witagwo atiriri. Yes. Uga Alidi. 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 Oh wow. Tumana Brian na tumana Gitonga na tajiri Gitonga. Yes, Gitonga ule hana Gitonga ndamona ndamona physically ndiraigua maritwa Gitonga ni uyu hana Gitonga uguo ndamona wino mwena ule wa sound naguo tumana Francis. Oh yes. Francis ono ule rathiruka na haria uguo haria na itawa hau
na wana wathi mwena ria unge wa studio operator gwitagwo Sally kaire tugathaka muno makiria. Oh wow. Yes, tumwena mundu witagwo production assistant citagwo Jonato wake muona. Jonato, big up yourself. Yeah, that was K. That was pretty nice. And amazing. Tumana director egwetagwo Regina ucio mwena urio ngikumwira atia. That was awesome. Wow. Tumana mundu witagwo tumana ma producer aya tumana Alice na tumana Andy. Alice and Andy. Ukumera atia. Alice and Andy. That was definitely perfect. Mark George heno ndo kwenda kurekia naguo kamira tureketie show. That was na Mark George, that was Mark George. That was pretty absolutely phenomenon. Emma dancers aito. Ma dancers githungu ni Emma dancers nasawa ti dancers. Ma dancers stars aito. And I appreciate muno. By the way, I was super excited when I got in here. I was like you like nyabe jethe ona ni aprona hai ni hashira umare gwajagia gwetha network DJ adora na ndajira atiri wena Karuri nawe nyandarwa mandi wena we ukoragwo imutukanire. Thank you muno Karuri. Mark George kuga atia. Muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM tugacemania rucio githaa kia mwigariko live kuma thaa 4 cia rucine na hwaine tugacemania haria Homeland Lounge githaa kia kuma thinacara cia hwaine. Ni na ni njitagwo Joy wa Macharia kairitu gekeneri no njukire wrong side gugithuki uria guguthie ni utuko umuthi nda mundu araraga raini ciakwa na toguo wikaro ucio ngakoro haria Red Eagles njitagwo Joy wa Macharia. Friday no enge ukite ino enge tucemanie o haha mutambo-ini wa Inoro TV, Inoro FM, view sasa ndo nginya ugatwerora tigenyo muragia te Facebook live wangakia ukaview sasa kwa ni mambo yote kila kitu unatupata mwena wa view sasa nigetha tukorwo tukithie na mbere thiini wa Inoro wa Mugithi live. Ndiraiguona tabia uringe hani ni njoke ngwire undu ungi. Okay. Nero ni andu ndire mwega nange ona itari mwega ondikiaga kaundu kamwe lekire andu ngai agikina kaundu kangituma ndirikano hindi ya thina yakinya kaundu kangijaririria hindi ya uru yakinya ingigakorwo thina-ini ujakanire ta mwaki Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka ukanadige thina-ini ukanadige tikaine Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka. Ken Graphics, how are you doing? Thank you so much. God bless you, Ken Graphics. We love you, Baba. Sana sana Ken, Baba. Ken. Yeah. Okay, Mark George, okay. Kagawega na withiire utakwenda kuringwo ni andu mengo cio no ukuhonokie tabitha riukirio ni gwika wega menya gwika wega tithire ukirihwo ni gwika wega andu cio no ukuhonokie hindi ya thina yakinya ingigakorwo thina-ini ujakanire ta mwaki Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka ukanadige thina-ini ukanadige tikaine Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka Jogia Graphics ingigakorwo thina-ini ujakanire ta mwaki Ngai wako karirikana ayo ona mundu wetagwo Ken Graphics na Jogia Graphics muririkanagwo muno makiria kawega kanini mweka umuthe bua
yulia wakulia kwaragani nawe kaiwa irimaini na wakundu guothe gutwarana nanie kuria kwaraganu nakinya irimaini abatani nanie onawe ugaga iguru niriagukireire Ubara igari ugetinge kumaka nyamukiriro gyaku nigitinye iguru kunyamarika waku gugamukinyira What the church? Dumile yumete matuini ikuli no dumwero kayare ndagwika utuko wa mathi na riwukirie gukia na komwe oko wito